ashokane tukaina. Haleluya, ashokane tukaina. Haleluya, arowo shomwalani. Ashokane tukaina. Haleluya, ashokane tukaina. Haleluya, ashokane tukaina. Haleluya, arowo shomwalani.
We give you all the glory.
mwisho. Tunakuabudu, wastahili sifa. Mwambie wewe ni mwanzo tena mwisho. Tunakuabudu, wastahili. Wewe niwe mwanzo, wewe ni mwanzo tena mwisho. Tunakuabudu, wastahili sifa. Muthamaki wa thamaki, nituga ati we niwe wamukiraga ugoci witu. Nitwa declare na tuga ati rugoco ruru ruothe niwe twakuhe hwaini wa umuthi. Ngoro citu ni ciahotwo ni wega na wendo waku kigongona. Muthamaki, twakugoca ti undu wa maundu maitu ra magiriire, no ni undu wa kumenya we wi Ngai. Ni twa acknowledge presence yaku, we mutoroereri, we mutuhotaniri, ni twambararia ritwa riaku. Ngoro citu ni ciakena ni kwaria na mioyo itu. Thengio ni rwimbo ruu waria na gitu ithe witu. Ngoro ici kuhinyiririkite, thengio ni kurehe gikeno no horo wa gucanjamuka thiini wa ritwa ria Jesu. Aya matigitwo ni endu ao muthamaki ni magia na mucanjamuko ni undu wa kigoco giki. Jehova Ngai mahe thayo waku, Jehova Ngai mahe utugi waku. Mwathani, aya wahota ngoro ciao na undu wimbo na guguthathaia ithe witu, na mauga ni mekwenda gukwihoka ta muhonokia wa ngoro ciao. Jehova Ngai amukira ngumo na ugoci. Uthamaki wa matu-ini guku gutauma na thayo, na ni warehe thayo. Ni twagutia muthamaki, ritwa riaku rirotio, ritwa riaku rirokumio. Ikaria ngoro citu na meciria maitu na undu wa utugi waku na tha ciaku nyingi. Unambe tukiugaga na tukideclareaga we wi mwihokeku Ngai. Ni tondu we niwe kiambiriria na kirikiro kia maundu maitu. Guku kigongo